Maria tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Thirikari kwĩranĩra kũgitĩra maabithaa ayo rĩrĩ macakaya marĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ marathiĩ na mbere. Aciari a natharĩ ya Tiama Mũte Laikipia ya rũgongo kũhoya thirikari ya kaũntĩ kũmakĩra irathi cia kĩrĩu. Thirikari ya Embu kũheana basarĩ ya mirioni 100 kũrĩ arutwo 34,000 a sekondarĩ. Na aikari a Nyamira mũhaka-inĩ wa Bomet marenda ũgitĩri amu mararara nja makĩgitĩra ng'ombe itikaiyo. Tarĩki nĩ 27 tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ na gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte kuma ithaa rĩa rũcinĩ. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo augĩte gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio athũkangie indo cia mũingĩ kana athararie atungati a thirikari makĩria arĩa mahetwo wĩra wa kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari. Omolo augĩte atĩ gũkinya rĩu abithaa ũmwe wa borithi nĩ oragĩtwo, angĩ 48 marahonia nguraro na ngari 14 cigathũkangio. Waĩrũ wa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ mĩaraho ĩno na riboti ĩno. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo ararĩ mwena wa Nyanza gũthũrima ikĩro cia ngero iria ciatũngirio maabithaa a borithi na rũhonge rwa wathani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku. Amwe ta cibũ kaũntĩ-inĩ ya Siaya magĩkorwo nginya kwao mũciĩ na magĩcinĩrwo mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ ndũgwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere. Where there is a criminal culpability, those responsible will be held to account, and we have law enforcement agencies who have to do their work, and we must support them in doing their work. Omolo augĩte atĩ thirikari ĩna ũira wa kũigana kuonania atĩ he andũ mathaĩtwo gũtabania ngero ici hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na mũthia-inĩ andũ makĩria ma 30 makĩũragwo, arĩa nĩ hamwe na abitha ũmwe wa borithi, arunake 48 maramũkĩra ũrigitani na ngari 14 cigĩcinwo, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere. The need for Kenyans to not take law into their hands, regardless of the issues they may have. And I want to call upon the leadership, both local and national, that we need to be careful in terms of our utterances, because those utterances can be taken to another level. And this is one such case in point where we've had loss and destruction of property. No ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ nĩyo yamũkire igũtha rĩrĩa rĩnene mũno kumana na mĩrũrũngano ĩno thutha wa arũmĩrĩri ayo makĩria ma 30 kũũragwo na makũmi mangĩ gũtigwo na nguraro na macakaya ma ngero ici magĩthiaga na mbere kũndũ gũtiganĩte. Atongoria a mwahũyũ wa ũteti rĩu marenda igoti rĩmateithĩrĩrie kuona kĩhoto. Na rĩrĩ gũkoretwo na meciria ma ũhotekeku wa kunanĩra njũng'wa gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa wagagu ũyũ wa ũteti. Mũbango ta ũyũ ũthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru ũkĩrwo nĩguo mũthia-inĩ ũgacokia bũrũri barabara-inĩ ya kĩrorerwa kĩa gĩtarũ kĩa Afrika. Hatuwezi kufanikisha maendeleo kama tuko na uhasama. Kwa hivyo the talks ambazo Rais amesema is ready to have a discussion with the Azimio party leader. Sisi kama governors wote we want to welcome that gesture of having a conversation. President William Ruto akĩambĩrĩria icera rĩa thikũ 5 mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa gũcoka kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania kĩgomano-inĩ gĩa kwararamia mĩeke ya mawĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Aroretwo igũrũ kuona kana nĩekũhinyĩria bũrũri igũrũ rĩa guoko kwa ũrata kũrĩa atambũrũkĩirie Odinga ndũmĩrĩri-inĩ ya Twitter mbere ya ohete thabarĩ ya Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nake gavana wa Kakamega Fernandes Barasa augĩte kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa mĩario iguano gatagatĩ ga President Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩguo gũcokia thayũ bũrũri-inĩ. Barasa arauga atĩ atongoria a thirikari cia kaunti magavana nĩ manyitanĩire kũrũgama na rĩendekithia rĩa kũgĩa na mĩario ya ũiguano nĩguo kũhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere. Pia nachukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru Raila Amolo Odinga ambaye ni party leader wetu kwa kusema ya kwamba ako tayari kuongea na rais wetu William Samuel Ruto, kwa sababu lazima pia viongozi wetu waweze kuwa na ile nia kuongea ili kuleta mambo ya usalama. Hatuwezi kufanikisha maendeleo kama tuko na uhasama. Kwa hivyo the talks ambazo rais amesema is ready to have a discussion with the Azimio party leader, sisi kama governors wote we want to welcome that gesture of having a conversation ili ituwezeshe kufanikisha maendeleo ambayo tumewapangia kama gatuzi la Kakamega. Koge na kuo gavana kana tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ tũkiuma kũu mwena wa Kakamega tũgũtware kũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Embu ĩheanĩte basarĩ ya ciringi mirioni 102 kũrĩ arutwo a secondary na kothi cia moko mathukuru-inĩ matiganĩte. Akĩheana kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ arutani anene, gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa aciari ao mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ mũrigo wa bithi. Arutwo 34,435 mathukuru-inĩ ma secondary na kothi cia moko wodi-inĩ ciothe 20 kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa basarĩ mbeca iria irekereirio nĩ gavana Cecily Mbarire. Ũteithio ũyũ wa mirioni 102 wĩrĩgĩrĩirwo kũnyitĩrĩra makiri ma arutwo arĩa aciari ao magũmĩirwo nĩ mũrigo wa bithi. Gavana Mbarire nĩ agathĩrĩirie mũtaratara wa kũihũria basarĩ kũhetũkĩra nenda-inĩ, akiuga nĩ ũrehete waragania na ũigananu kũrĩ arĩa othe maraikĩtie mahoya. And I'm happy that we are now using a digital system. Tukianza kila mtu alikuwa anasema hii kitu itafanya kazi kweli. And today we can proudly sit here and say we succeeded in setting up a digital bursary management system. The only thing you can do to the underprivileged child, who is not there not by design, not by choice, and for you to give them capacity to compete favorably with the children of the privileged, is to give them education. Gavana Cecily Mbarire orĩtie arutani anene mathukuru-inĩ mothe kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra arutwo arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgunĩka nĩ makinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ. There's an attached list of all the beneficiaries. Kindly, I beg you, go and make sure you go as per that list. If you have very needy cases, feel free to communicate through either the CEC education or the Chief Officer Education, so that we can see whether whatever we have in the department can help you, especially the very needy cases that you might have and you feel he, surely we need to help. Tuko katika hali mbaya sana ya kiuchumi, and everybody is understanding, such that when we ask about the bursary, kila mtu ana apply bursary, Your Excellency. Nowadays it's not about the needy kids, it's not even about the needy parents. It has come to a point that everybody needs this bursary. Mbarire augĩte mwaka-inĩ ũkĩte thirikari yake nĩ ĩkũimbaibia kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũteithia arutwo aingĩ na kũhũra njĩkĩ kĩgĩna kĩa bursary kĩrĩa kĩheanagwo nĩ ambunge. This will enhance retention of learners in school and hence also ensure completion rate is very high. Makĩria ma arutwo 40,800 nĩo maraikĩtie mahoya ma kũheo basarĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũrĩ hau harĩ gĩthomo na aciari a thukuru wa Tiamamut gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ morĩtie rũhonge rwa gĩthomo rũmateithie gwaka irathi cia arutwo natharĩ thukuru-inĩ ũcio, amu marathomera irathi ciakĩtwo na ndoro na irorete kũgwa. Marauga itũra rĩrĩ rĩtirĩ na thukuru ũngĩ tiga ũyũ wa natharĩ, na hatirĩ ũtiganu wa gũthomera nja ũkĩringithania na irathi iria marathomera, makĩongerera atĩ marathoma mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, amu harĩ irathi icio harĩa irathi icio rĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya njogu ĩgĩthiĩ kũnyua maĩ. Chenga wa Mbui nĩwe wĩna riboti ĩno. Irathi-inĩ cia natharĩ ya Tiamamut Laikipia ya rũgongo nĩkuo arutwo kuma matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩa Tiamamut makoretwo magĩũka kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Aciari makiuga makoretwo magĩthoma na moritũ maingĩ rĩrĩa kwĩ heho, riũa kana mbura, amu hatirĩ ũtiganu wa gũthomera irathi-inĩ ici na gũthomera nja. Hii shule hakuna maji, hii shule hakuna walimu, tuko na walimu mbili na mwalimu mmoja ni ya serikali na mwalimu mbili ya serikali na mwalimu mmoja wa sasi. Na kwa saa hii nataka kuongea na county, kuambia Irongo na serikali yake, hata sisi tulimpea kura, atujalishe hii watoto wetu venye mnaona venye wanaishi vibaya. Angalia hawana darasa, hawana chochote, kiangazi ndio hiyo. Maugete ona irathi-inĩ ici tiho thukuru ĩrĩ, ũyũ warĩ mũciĩ wa mũndũ ũrĩa wamakuire tha athama na kũmahe makĩrĩrĩra gĩthomo kĩa rũciaro rwa rũciũ. Kwa nyumba ya madam mmoja anaitwa Magdalene Ndirango, tukaomba yeye atupatie darasa sababu hatukuwa na madarasa, at least tupatie ECD hapa. Watoto anatoka mbali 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 sana na anapitia kama kilomita 1 kilomita ikitembea, 2 kilomita, 3 kilomita ikitembea kwa hii shule. Action dance. Action dance. To heho riũa kana mbura maugĩte ikoretwo ikĩiga ciana ici ũgwati-inĩ. Haha thukuru ĩrĩ nĩho njĩra ya njogu ĩkoragwo rĩrĩa irathiĩ kũnyua maĩ, makiuga arimũ na ciana maikaraga makĩhũgaga amu ndagĩka o yothe no mahithũkĩrwo nĩcio, ũndũ ũrĩa ũhanĩte o ta mũtugo. Mkuje hata nyinyi kama huyu gavana wetu akuja angalia hapa, atembee angalie Tiamamut, angalie hizi madarasa yenye watoto wanasomea na wanaona wanyama pori wakizunguka hapa. Mandofu hizi ni manjia ya mandofu kwenda kukunywa hii damu. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie hii shule, sababu hata hii mtoto mwenye anasomea hapa na unataka mtoto apite, utafananisha aje na ule mtu mwenye kwa Nairobi na wanafanya mtihani mmoja? Hii shule iende mpaka class 8 na Irongo afikishe mahali, asukube mahali sana amefikisha. Kwa sababu ni sasa huyo watoto alikuwa anatoka hapo wanaenda huko, wanaenda mahali naitwa Ndaiperere shule. Na wanyama huko, ndofu iko, kila mnyama iko, watoto wanapitia huko. Na saa hiyo mama amefikisha hapo, nataka asukume mpaka darasa la 8. Chifu wao ni amahete ĩmwe ya wabici yake ciana ithomagĩre, no marauga nĩ nini amu ciana ciothe itingĩiganĩra. Letter D. Letter D. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo rĩrĩa ya Kenya nao makoretwo makĩũrio mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa nduthi iria irahũthĩra hinya wa thitima. Thukuru imwe nĩ cianjĩrĩirie gũthomithia arutwo na nginya gwĩka ũthuthuria makĩria wĩgiĩ ũthondeki wa nduthi cia mũthemba ũyũ. Oho nĩ marongerera ũthundũri wa tuk-tuk oro ta ici ta njĩra ĩmwe ya kweheria andũ thĩna-inĩ wa maguta marĩa thogora wamo ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Riboti ĩno twarĩirio nĩ Wambui wa Macharia. Ica-inĩ ikuhĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria atwarithia nduthi magarũrĩre kuma nduthi-inĩ iria irahũthĩra maguta na maiyũkie iria irahũthĩra thitima. Monanio-inĩ ma ũthuthuria na ũthundũri yunivasĩtĩ-inĩ wa Zetech, imwe cia indo iria mekĩrĩire mũno nĩ mathomo ma ũthondeki wa nduthi ici cia thitima. Ĩyo yaku tũkamĩcenjia tũkaruta engine ĩyo kana nĩ njega kana ti njega, akorwo nĩ njega no ĩhũthĩke na wĩra ũngĩ, yakorwo ti njega twagũcĩvĩra tũkamĩtua ya thitima. Na bodaboda ĩyo kana tuktuk ĩyo nĩ gũkorwo ĩna service o ta ĩrĩa nayo mbere ĩyo, na ngarama ĩkũringana na ũrenda ĩgũtwarage rũgendo rũigana atĩa, tondũ no wĩkĩrĩrwo kilomita 50 kana ona kilomita 100, Ũndũ ũgũthiĩ mũthenya mũgima ũtegũtuĩka wa kũhũthĩra maguta kana ũndũ ta ũcio. Arĩa makoretwo magĩka ũthuthuria ũciĩgiĩ maugĩte nĩ irĩ na ũguni makĩria kũrĩ arĩa marutaga biacara kuona gũtirĩ hathara nene marĩtaraga rĩrĩ thogora wa maguta ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Kwenda mũno athundũri magĩthundũra kĩrĩa marathundũra rĩ, reke gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũmĩka bũrũri-inĩ, tũtigatuĩke tũrathundũra kĩndũ tũcoke tũkĩige workshop. Curriculum ĩcenjagia na ĩgakũra kũringana na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na mbere. University nĩ ĩrĩ mandate ya gũcenjia curriculum na gũthomithia kĩrĩa marenda, so long as nĩ magũthiĩ ma make sure atĩ curriculum ĩyo nĩ approved. Tiga nduthi no marageria gũthondeka tuktuk irio nacio irahũthĩra hinya wa thitima, ũndũ ũrĩa marauga no gũkorwo na ũguni kũrĩ marĩa matũrigicĩirie kuona itiraruta ndogo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thaa mũgwanja yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 14 twamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, no thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũcokererie na mohoro makĩria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra oda yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi, amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Uri mwega mwiroreri witũ, rĩtwa nĩ George Wachuri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven nĩ rĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tiga ũrĩa twakwĩrĩire, rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra guarded security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka na tũgathondeka tawa nene mũno ya gũsupply maĩ. No wake thukuru, no wake thibitarĩ, nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia na property ĩno nĩ yaku. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Toragio nĩ kwĩyomia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya star 487 star 73 hash rũtuĩke kĩrathimo. Na ndũkariganĩrwo, gũkũ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Kamĩtĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ ũthuthuria wa ndini nĩ ĩkinyĩtie kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru ĩrĩ na muoroto wa gũthikĩrĩria mendekithia kuma kũrĩ atongoria a ndini itiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Gatagatĩ-inĩ ka mendekithia ma mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩthuthuragia ndini nĩguo gwĩthemana na atongoria arĩa maracihũthĩra ta njĩra ya wonjoria. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria kamĩtĩ ĩrĩa yũmbirwo nĩ President William Ruto ya kũthuthuria ndini icerete nĩ kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mũingĩ na atongoria a ndini itiganĩte mekinyĩtie kũbeana mawoni megiĩ ũrĩa ndini ciagĩrĩirwo gũcokanĩrĩrio na kũmũrĩkagwo nĩguo gũtikae kwĩyumĩria rĩngĩ kĩthiũrũrĩ kĩa ikuũ cia Shakahola. Mimi ningepropose kwa kanisa kama itawezekana kuna ma organization ama umbrella kanisa siingie kwa kila kanisa iwe iko mahali kwa umbrella, kwa sababu ukiwa peke yako ndio unaona unafanya mambo ile ieleweki. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ wendekithĩtie kũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya na kũheo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ ndini nĩ ciarũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. When the churches built are not friendly to PWDs, to people living with disability, they are not able to go to worship. Kama mtu atakuta kuna stairs there, ako na wheelchair, huyo mtu hataweza kuenda kwa hiyo kanisa. Pamwe na ũguo atongoria a ndini gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa ndini kwandĩkithio ta gĩkundi, makiuga wĩyandĩkithia ũyũ wabota gũterebwo na njĩra ya ngungo na atongoria acio kũthiĩ na mbere na gũtereba ndini ta wonjoria nĩguo kwĩguna o ene. Because the church should be self-propagating, self-supporting and self-governing without external control. Muthikabu Mark Kariuki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩno augĩte kumana na marũrũ marĩa akenya marĩ namo nĩ ũndũ wa ikuũ cia Shakahola marenda mũingĩ na atongoria a ndini kũbeana mawoni maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo yatwe kwandĩka riboti ĩrĩa ĩkabeanwo kũrĩ president ĩgakorwo na ũigĩrĩrĩki. Shida ambayo tumepata ni kwamba kila mtu anaweza kukimbia na kuregister kanisa, zingine zinakuwa ni personal property na personal business. Sasa hayo mambo lazima yachunguzwe. Lazima yachunguzwe tusije ili dini isitumike kama biashara. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũbeana riboti yayo ya mũthia kũrĩ president mweri-inĩ wa kenda, riboti ĩrĩa ĩkahingũrĩra bũrũri mwerekera wa ũthũrimi wa ndini. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndiga wa Mũrĩithi. Aikari a gĩcigo kĩa Borabu gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyamira no nĩ arĩa marĩ hakuhĩ na mũhaka wa kaunti ya Bomet nĩ marakaya kumana na ciĩko cia ũici wa ng'ombe iria ikoretwo ikĩiywo mwena ũcio. Marakaĩra thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri kũmatũmĩra ũgitĩri wa kũigana nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ ũrĩa marauga mbere ya gũcenjia gwa tharĩkĩra kana makoretwo makiuma nja gũkorwo makĩgitĩra mahiũ mao mũno makĩria rĩrĩa ũgitĩri ũrahotomete na gĩkĩro kĩnene. Itũũra-inĩ rĩa Wanga gĩcigo-inĩ kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira aikari matirarara toro nĩ kwagagio nĩ aici a ng'ombe. Inabidi tulale na ng'ombe kama uko na ng'ombe asimu na ulale kwa ndani ya boma. Sasa ukilala ndani ya boma unalala kuanzia saa 3 mpaka saa 11 hivi ama saa 10 ndio unamuka unaendea unaaja hiyo ng'ombe. Na saa hiyo sio na sasa ni kulala tu usingizi kidogo. Ukilala usingizi mwingi sasa utapata ng'ombe hakuna. Ũmwe wa aikari arĩa maiyĩtwo ng'ombe nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa ahĩtũkĩire o nginya agĩkora agĩcoka mũhuko nĩguo gũteithio gũkinyĩrana na ng'ombe ciake iria ciarĩkĩtie gũkĩrio nginyagia kaunti-inĩ marigaini ya Bomet. Ng'ombe zilipatikana, zilipita Bomet, zikaingia Transmara, nilizipata zote na zikarudi, na ilibidi niingize mkono kwa mfuko. Aikari aya marauga wathani mũhĩtũku nĩ wahotete kũnina ciĩko ici cia ũici wa mahiũ no kuma thirikari yacenjia ciĩko ici ithiĩte icokereirie kahora kahora. Uongozi wa serikali tunayo, na wakati wa kuondoka kwa waziri wa ndani Bwana Matiang'i tulikuwa tumelala kidogo, Lakini siku hizi wizi umeenea sana kila wakati. So there's a time the walicrack whip, tukaona watu wamepotea potea tu, kwa tunajua wanashikwa ama wako chera ama walikufa, watu walilala. Lakini saa hii imefunguliwa na sasa hatujui ni hao wamerudi, wanasema juu hii serikali itolewa, wana fight back serikali. Lakini sisi tunaomba Kindiki, hii maneno nguvu yote umepeleka huko North Rift, tunataka pia ikuja hapa kwetu. Marorota maabitha a wathani wa matura makimacukira guthaya wira-ini wao na kuga ona ni marona ta marite njama na aria maratwarithia uici uyu. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugutware kuria gicũa-inĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya marĩa matũrigicĩirie rũhonge rwa kũramata mĩtitũ yugĩte mũkana wa gũtemanga mĩtĩ ũrĩ okuo thĩinĩ wa kaũntĩ cia Kilifi, Kwale na Mombatha nĩguo kugirĩrĩria ũthũkangia wa mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Gĩtonga Mũgambi augĩte ndereti ya kũhanda, kũramata na kũgetha mĩtĩ ĩno no ĩrarĩrĩrio nĩguo watho wa kũmĩmenyerera ũhĩtũkio. Waithera wa Nduati nĩwe ũratarĩria. Ministry ya kũramata marĩa matũrigicĩirie rũhonge-inĩ rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ ĩroria aikari a Kwale mongerere kĩo ũhandi-inĩ wa mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na gwĩthema na moritũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Kũringana na mwandĩki wa rũhonge rwa mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi, augĩte ndereti ya gũthondeka watho wa kũramata mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria no ĩrathiĩ na mbere nĩguo gũthondeka mĩtaratara ya kũhanda na kũgetha mĩtĩ ĩno. Tutakuwa na ile tunaita Elevation of the Forest Act, na hiyo ndio katika elevation hiyo Forest Act, hiyo sheria hiyo ndio itasaidia tujue mambo ya mangrove kutoka leo kwenda mbele tutaenda namna gani. Ruhonge rwa kũramata mĩtitũ na rwa ũthuthuria rwa KEMFRI ciugĩte ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũgwati mbara-inĩ ya kũrũa na ũcenjia wa rĩera, kuona mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ ĩteithagĩrĩria kũgucia rĩera rĩa carbon rĩrĩa riumanĩte na iganda cia gũthondeka indo hamwe na ngari. Na kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa KEMFRI, mĩtĩ ĩno ĩgucagia rĩera rĩa carbon tani 3,000 o mwaka. Kubaliwa kukatwa kwa miti ya kienyeji pale popote pale inaweza kuwa tishio la uhifadhi wa mazingira, especially kama kwa kutakuwa na uzingatiaji wa mipango ambayo inafaa, na hiyo mipango inafaa pia iwe backed na research. Ila mikoko ina mizizi mikubwa mikubwa pale chini, pia inaiweka ile hewa kaa. Kwa hiyo kuna hesabu ambayo tunaweza tukaifanya tukakadiria mikoko fulani inaweza ikaweka hewa kaa kiasi fulani, na tunajua kwamba hii hewa kaa ndio inasababisha mabadiliko tabia nchi. Makiarĩ igongona-inĩ rĩa kũhanda mĩtĩ 5,000 itũũra-inĩ rĩa Mwenjeni Lungalunga kaunti-inĩ ya Kwale, atongoria aya nĩmendekithĩtie thirikari kũhũra njeki mũbango ũyũ kuona nĩ ũguni kũrĩ aikari arĩa makuhĩrĩirie hũgũrũrũ cia iria. Tumeweka pesa ya kununua miche kutoka kwa wale wakulima wetu. Pia tungeomba serikali ya kitaifa, wakati mnapanga panga, kuna miche mingi inaenda kukomaa, kuna wakulima wetu wengi wamepanda miche. Pale zamani ilikuwa tuna hamasisho za kutosha, ndio ikabidi watu wanakata kiolela olela. Lakini baada ya kujajua kwamba mikoko ina faida kwetu sisi, ndio tukabidi tuwe tunanganga, tunajiandikisha kwa wingi na kuhamasishana kwa wingi ili tuhifadhi mazingira yetu yawe bora zaidi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Andũ matanyihire 7,000 kuma rũrĩrĩ rwa Pemba nao nĩmerĩgĩrĩirwo kwamũkĩra ibandĩ iria ikaheanwo nĩ President William Ruto mũthenya wa rũciũ. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Julius Bitok hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrimia meharĩria kĩharo-inĩ gĩa Karisa Maitha mwena wa Kilifi kũrĩa igongona rĩu rĩgatabanĩrio. Mbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya augĩte thabarĩ ya gũtambũra andũ a rũrĩrĩ rwa Pemba ta a Kenya yanjĩrĩirie hĩndĩ ya ũtongoria wa President wa kana Uhuru Kenyatta, na nĩ kĩhurũko kĩnene kuona andũ aya rĩu nĩmegũkorwo magĩtĩĩra gũkorwo marĩ a Kenya. Employment without a problem, it will help them get a sense of belonging to Kenyan nationhood. So we are really, really very excited this day. We are very happy. We look forward to the big day when the Pemba community, who have been living here for more than 40 years, have gotten an opportunity to be called the people of Kenya. This is really a great opportunity, and I want to thank the area member of parliament, Mheshimiwa Baya, for his leadership on this. We thank the committee who have done a lot of work to ensure that the vetting was done, the registration was done, Each and every child, even every person from the Pemba community was taken through the process of vetting, identification, registration, and finally issuance of these very important and critical documents for nation. Kesho Wapemba watatoka hapa wakiwa na kitambulisho, wale wengine watakuwa na passport, wengine hawajaona birth certificate kwa maisha yao, sasa wataona birth certificate, wataenda kule wakijua kuwa sasa hao nchi ya Kenya imewatambua. Haijakuwa safari. Mwanzo nataka kushukuru hapa watu wanaitwa Haki Africa, Haki Center. Ndio walinifuata mimi nikiwa mbunge kwanza, mara ya kwanza akasema unajua kuna watu wako hapa wanapata shida sana. Gani Wapemba wana shida gani? Wakanielezea hiyo shida yao na mimi nikaelewa na nikasema tuanze. Alafu Kenya Human Rights Commission pia wakanifuata, wakaniambia tufuatilie hiyo mambo. UNHCR pia wakakuja. Sasa ikabidi sasa niende bunge nianze hii safari. Ruhonge rwa kumenyerera mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũrutĩire mũkana andũ arĩa matemaga na gũthũkangia mĩtĩ ya kĩmerera icigo-inĩ itiganĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nandĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ Alexander Lemarkoko augĩte thirikari ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra mĩtĩ ya kĩmerera nĩ yamenyererwo, akiuga mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩmĩthũkia nĩ ekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Hivi majuzi tumekuwa na mkutano ya senior officers wa Kenya Forest Service yote, na tumekubaliana kwamba kutoka wakati huu hatutakubali uharibifu wa msitu ufanyike. My call to the president is let's have a streamlined kind of logging where we only harvest the old trees, and as we harvest these old trees there is a systematic way of doing it so we can keep track of what is going on. And we have to be wary of these illegal loggers who just go into the forest because the ban has been lifted and will destroy the forest. Sheria Housing Cooperative Society Limited ni maramutira Embu Meka Springs Gardens ĩrĩa nĩ project mwaki mwaki hamwe na plot 85 cia 50 by 100 kũrĩa Mbere Embu County gwa thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 169 tu. Na rĩu no wĩgwatĩre Embu Meka Springs Gardens kũgerera mũbango wa Jipange Plan wa marĩhi ma o kahora kwa mĩeri 24 thutha wa kũrĩha deposit. Embu Meka Springs Gardens ĩrĩ o kilomita 20 tu kuma Embu taũni na ĩriganĩtie na Embu Airstrip, Embu Golf Course, Muraru ACK Church na Muraru Market. Oho kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Site visit nĩ tarĩki 5 mweri wa 8 mwaka wa 2023. Hũra thimũ 0721 902 528. Sheria Housing Cooperative Society, building the future together. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tatuo macani ũramenya bonus nĩraumire. We muri o macani nĩ na mũraigua ndagima nĩ mararugũria mũgũnda mwerũ kũrĩa maĩ mahiũ. We ndũraga gũtiga. Netathie transport nĩ tũhũ. Haya, nĩ gũkũ. Ĩ nĩ gatarĩ gũkũ. Kũrĩa ngũmura gwĩtagwo Longonot View Estate. Na kĩrĩma kĩa Longonot nĩkĩo kĩrĩa. SGR nĩ werĩa. Na gũkũ bei nĩ ciringi 485. Mena taito. Ĩni. Haya. Ĩka wa gĩthaka. Macani magĩteirwo. Nyita nyita. Na tiga ũguo na maneimbari nĩmo maya na to gũkũ mena broti ingĩ kũrĩa Kangundo Road na kũrĩa mwena wa Makutano na nĩkĩo tugaga ndagima na kuga na gwĩka. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Generate supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers, Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. Twende chain chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Mũrata wa mwanya nĩ kuuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ makĩria ma mũrata nĩ ma ũrĩa ũrotaga nake. Mimi sijui nini kilifanyika because juu after that niamuka kwa hospitali. Thimũ ĩno nĩ ciũria cia andũ ũratinda ũkĩũrio. We Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ maregariũra. Timu ya Malkia Strikers na ĩrĩa ĩrirũkagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma volleyball ya airĩtu nĩ yanjĩrĩirie meharĩria ma kũmatha tigiti wa mathako ma Olympics marĩa magatabanio mwaka twerekeire kũrĩa mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Malkia ĩranyita itemi mbĩtĩka cia Challenger Cup na ĩgathaka ngucanio ya mbere mũthĩ wa rũciũ na timu ya Colombia. Mbĩtĩka ici iranjĩrĩria mũthĩ wa rũciũ bũrũri-inĩ wa Faranja na igatirihwo muthenya wa kiumia, na timu iria iranyita itemi iramatha point cia kwigatira tigiti wa Olympics kugerera ngucanio ici. Timu ya Arsenal ĩrokire kũhota timu ya Barcelona na bao 5-2 gũkũ nayo Real Madrid ĩkĩhota Manchester United na bao 2-0 thĩinĩ wa ngucanio ya kĩũrata. Leandro Trossard abungĩire Arsenal bao 2, nao Bukayo Saka na Kai Havertz na Fabio Vieira mafunga o mũndũ bao 1. Bao cia Barcelona nacio ibungirwo nĩ Robert Lewandowski, Rafinha na Ferran Torres. Hau kabere Jude Bellingham na Jesulo mafungire o mũndũ bao 1 gũteithia Real Madrid kũhota Manchester United na bao 2-0. This is Bukayo Saka. White. Falls for Saka. It's fortuitous. It's 1-1. Poached by Bukayo Saka after a Barcelona error. An exchange of goals in the one. The alternatives to take it. It is Rafinha, and the deflection takes it past the goalkeeper, who just couldn't spring to his right sufficiently. Big stroke of fortune. Saka once again. Odegaard touched in. That's 2 apiece at SoFi. Ũngĩnaka mehari ma mathako ma Olympics marĩa magatabanĩrio mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja mwaka twerekeire nĩ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Aikari na nginya thirikari ya Faranja nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene na mbĩtĩka ici iria iharagĩrio o thutha wa mĩaka 4. Mathako maya magatabanio kuma tarĩki 26 mweri wa 7 nginya tarĩki 11 mweri wa 8 mwaka twerekeire, ũguo nĩ ihinda ta rĩrĩ. Timu cia gũkũ bũrũri-inĩ kuma honge 20 nĩcio iramatha tigiti wa mathako ma Olympics rungu rwa iburi rĩa kĩama kĩa Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo NOC. Kuma kuu Faranja tũgũcokie gũkũ bũrũri-inĩ, tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Turukana, kũrĩa arimũ na arutwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Turukana nĩ macakaĩte kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari harĩ ũbacĩrĩri wa mathako matiganĩte. Makĩaria na ceceni ya Inooro TV, arimũ na arutwo maugĩte makoretwo magĩka meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia mathako matiganĩte matarĩ ona nginya macoach, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie cukuru itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Turukana gũtebeba iharo-inĩ. Rĩu morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kwarahũra iheo cia mathako thĩinĩ wa kaunti ĩno itananjie kũhuka. Director wetu wa Turkana South, ya sub county director Turkana South, Mr. Nyongeso hajaonekana mwezi mzima, lakini alionekana tarehe 20 akiwa kwa mkutano yenye tulikuwa tumeweka ya TSC, na akapotea na ameswitch phones off. Watoto wamebaki wakihangaika, hakuna njia yote. Tukijaribu ameblock manamba yetu yote na hakuna kitu. Hau niho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 1 na thaa 3 ũmũthĩ ũgũkorwo hamwe na njamba ĩgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina na Kate Muthoni. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kĩrĩa ũgwĩka rĩu nĩ kũgĩa na mĩaraho mĩega. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 20 ya ũmemerekia wĩkũranĩire kũhĩtũkĩra tabarĩra citũ cia gũgũcanjamũra. Onawe mũthikĩrĩria witũ nĩ tũragũkũ